O uria miaka irathie noguo arimi aria marigiceirie itomboya riri ria Ũndirĩ marari kuhiriria niguo kuhuthira mai mario na urimi. Tukona kwina nginya greenhouse ciikiritwo kuria hugururi-ini cia ihomboya riri na tukona ati ni kwina mai maroka thiini wa ihomboya riri uguo, mai makuma kuria greenhouses na ti mega tondu ni maragithukia mai maria magonokorwo makiuma thiini wa wetland ino uguo. Guokokera guku gugituma itomboya riri riambiririe kuniara kuria angi nao macokagia mai ma gikorwo-ini uguo guthukia kihumo kia rũĩ rwa Nairobi ruria rwanjitie itomboya-ini riri. Na maria mathiĩ hũgũrũrũ-inĩ ihomboya rĩrathiĩ na mbere na kũũma, na rĩoma nĩ gũkwaga maĩ thĩinĩ wa Kiambu, nĩ gũkwaga maĩ thĩinĩ wa Nairobi, kana tũnyue maĩ matukanĩte na indo ingĩ itarĩ njega. Kũrũmĩrĩra ũũ, thirikari hamwe na honge iria ihetwo ũigĩrĩrĩki wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie maugĩte nĩ megwĩkĩra mĩhaka ya itomboya rĩrĩ nĩguo kũrigitĩra. Kwĩna maĩ ma sewage monereirio thĩinĩ wa ihomboya rĩrĩ, na tũkarigwo mũno ũrĩa maĩ macio macokire gũtuĩka nĩ maingĩrio thĩinĩ wa mĩtaro ya barabara na matuĩka nĩ marakinya thĩinĩ wa ihomboya rĩrĩ ũguo. Mĩhaka ya itomboya rĩrĩ yekirwo, arĩa othe marĩokokeire no nginya mekwehera, ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na ngarari gatagatĩ ka ene mĩgũnda na thirikari. This swamp requires serious demarcation so that we can actually know, identify the boundaries between the farmers and also the swamp. Arĩa marĩmaga hakuhĩ na itomboya rĩrĩ mahũthagĩra greenhouse kũrĩma irio ciao, angĩ kũhanda mĩtĩ na mĩmera hakuhĩ na itomboya rĩrĩ. Gũkũ nao ene manyũmba na mabiacara makĩonereria maĩ ma gĩkorwo-inĩ rũrũ ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati na nĩkĩo marenda gũthengio. County governments are actually accepting that they will actually take charge to ensure that in the next few months demarcation will have been done. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itomboya-inĩ rĩa Ũndirĩ Kikuyu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.